Ũtungata wa mbere wa gũthomithia aikari a Kinangobu nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere tondũ twĩna community health promoters thiaga magathomithia aikari a matũra macio. Namba 2, mathibitarĩ maitũ mothe, dispensaries, health centers, ona gũkũ engineer level 4 nĩ tũkoragwo na gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩ tũthimanaga free. Magathi public makauga nĩ magwatirio mũrimũ, nĩ magwatirio rĩngĩ mũndũ ndoĩ harĩa arutire, kana nĩ kũrĩ ona andũ magwatĩtio nĩ manyina mao marakũra menaguo na magaikara mĩaka mĩingĩ, na nĩ mokĩte public na makeyaria, na andũ othe nĩ mamenye atĩ HIV no ta mũrimũ ta ũrĩa ũngĩ wothe, ũraheo ndawa o ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ yothe, mũndũ agaikara matukũ maingĩ. Mĩrĩre mĩega ĩ bata mũno thĩinĩ wa mũndũ wĩna